Kabuni ya gũtabania ũthuthuria Infotrack nĩ ĩrekereirie maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ratafanĩtie kũrĩ mũingĩ wĩgiĩ rĩtana rĩa bũrũri harĩ ũgarũrũku wa gĩgatiba kũgerera kura ya mawoni. Prime Minister and Deputy Prime Minister 56% oppose. Kũringana na maumĩrĩra maya, gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa Akenya nĩkĩo kĩranyita mbaru gũtabanio gwa kura ya mawoni. 65%, that's about 2 out of 3 Kenyans, do support calls for a referendum. Namba ya Kenya arĩa maranyita mbaru mendekithia maya nĩ hamwe na Nyanza na gĩcunjĩ kĩa 78, North Eastern na gĩcunjĩ kĩa 72, ũndũ ũmwe na gĩcũa-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 70%. Ona kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maranyita mbaru rĩtana rĩrĩ nĩ kĩnini icigo-inĩ cia gatagatĩ, Rift Valley ũndũ ũmwe na ithũĩro rĩa bũrũri gũkĩringithanio na icigo ingĩ bũrũri-inĩ. Support for the referendum is lower in central and eastern regions. This may be perhaps due to the fact that they would prefer the status quo to remain. Harĩ mũtaratara wa ũtongoria gĩcunjĩ kĩa 72% kĩa Kenya kĩranyita mbaru mũtaratara wa ũtongoria wa president ũrĩ na mahinya, gũkũ gĩcunjĩ kĩa Kenya 18% gĩkĩnyita mbaru mũtaratara wa ũtongoria kũgerera bunge. 72% would prefer presidential system of government, 18% would prefer parliamentary system of government. Ona kũrĩ ũguo kũringana na Dennis Wendo ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maraharĩrĩria riboti ĩno, augĩte bũrũri ndũrĩharĩrĩria gũtabania ũgarũrũku gatiba-inĩ. We should be asking ourselves, are we ready in terms of resources, in terms of structures, in terms of laws that will guide this process? Ũthuthuria wa tabaniro gatagatĩ ga tarĩki 9 na tarĩki 11 mweri mũhetũku na wa tabaniro harĩ kaunti 15 kũringana na icigo iria ciarĩ kuo bũrũri-inĩ mbere ya gũthondekwo kwa thirikari cia makaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.